Ciana mugwanja cia nyumba imwe kuma itura ria Andu magithunguri counti-ini ya Kiambu ihonoketio kuma thiina uria uracigumiire wa kurio ni ndutu. Kuringana ciana ici ciatiganirio ni ithe wao na nyina niwe akoretwo agicirora kwa ihinda ria mwaka umwe. Nacio ona ndatigwo ni baba wa guku no ndaikarire nao ni ndiageire kumatiganiria no kuhingo ndakinyaga handu ngiuga angikorwo ni hihi ni igagithiiri ni itwa ria Ngai. Kuringana na nyina wa ciana ici kwana korona andu akwirutira guteithiriria kunina ndutu no indi matire mateithika. Ciana ici he andu mokire magicithambi na igithira pio, ciana ikihona na igithira na igithira, ciacoka hinde ciacokire cie ndutu, ciacokire ci mahira. Gukiri uguo ikundi itiganite ni ikoretwo igiteithiriria family iria igumiirwo ni ndutu na njira ya kuheana uteithio wa miringiti na ngondoro oro umwe na kuheana uteithio wa kuruta ndutu makihuthira ndawa. Hamwe na uguo kanitha nayo ni nyitete itemi ria gucokaniriria muingi niguo gutungatira family ici. Kuri body thiina wa kanitha itagwo biashara kana body ikoragwo ina uteithio munini wa guteithia no maingi ta ithuĩ twĩna gũkũ macinani rĩngĩ tũtithiaga kũu ũkũria arata magũteithie tondũ rĩngĩ gũtirĩ. Ihinda-inĩ riu atongoria kuma gicigo giki ni morite thirikari kwamũra kĩgĩna na kwambĩka mĩtaratara ya guthomithia muingi njĩra cia kũiga ũtheru kuona mathĩna ma kũgũmĩrwo nĩ ndutu kaingĩ mokanagia na gĩko. Kaunti cia gatagati ga bũrũri thengia ya gũkorwo ikoretwo ikĩrorwo ta kaunti iria ithiĩte na mbere ni imwe cia kaunti iria ikoretwo ikigiginyana na thĩna wa ndutu, andu aingĩ makiririkana atĩ ni kwĩhitha mehithaga nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩrĩa kĩrehagwo nĩcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wandia wa Mũrĩithi.